Kanitha-inĩ wa AIPCA taũni-inĩ ya Murang'a, kũrĩa atumia a kĩũngano gĩa kanitha ũyũ macemanĩtie kwarĩrĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩciĩ-inĩ. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ Samuel Gathanga, na ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa kĩũngano gĩkĩ, mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Nĩ harĩ na bata wa mbere kwaranĩria, andũ magĩe na njĩra ya kwaranĩria rĩrĩa marakarania. Yake mutumia na muthuri mbere ya kuoya ngundi kana kindu kiria kingi uguthe uri ungi ni kugia na undu wa kwaranĩria. Amwe ya atumia arĩa twaranĩirie nao morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kũhũrana na thũgũrĩ ya njohi hamwe na wendia wa ndawa cia kũrebia, kuona mĩciĩ mĩingĩ nĩ haraganĩte na ĩngĩ ĩgathingitha. Athuri aitũ nĩ morire njohi-inĩ, mĩrigo ĩgatigĩrwo atumia, na nikĩo nĩ tũrenda gũkũrania nginya ithuĩ atumia, nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ mũrigo ũcio woka ndakaiguete kwĩgera ngero, nĩ tondũ nĩ atigĩirwo ciana, nĩ aracithomithia, nĩ irarĩa na kwĩhumba. Ũguo nĩkĩo tũkĩte tũrĩ ta atumia twarie na mũgambo ũmwe. Atumia nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mutumia nĩ akuĩte mĩrigo atĩ ona agĩthiĩ na njĩra ũguo ũrona atumia amwe magĩthiĩ makĩyaragĩria. Ti kwenda mendete, nĩ tondũ ũrĩa matitikanĩtie maũndũ kuma mĩciĩ yao, handũ hothe ũkona mutumia ti therũ nĩ overburdened. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge Betty Maina, ũrĩa ugĩte nĩ manyitanĩte marĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũhũrana na njohi ici. Bata nĩ twĩtĩkĩra nĩ tũkwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, tũkoragwo twĩna program cia atumia nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa mental health, tũmenye ũrĩa tũkũnyitĩrĩra ciana citũ, tũkũnyitĩrĩra athuri aitũ na tũkũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ. Atumia aya maugĩte njohi cingĩhũranwo nacio mĩciĩ yao no ĩrũgame. Na koguo mutumia nĩ aratuĩka depressed na stressed. Na koguo ta kanitha twamarora tukona mena thĩna mentally, mena thĩna wa mental health, na nĩkĩo tukĩrĩ na mandagĩtarĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha marĩrie ũhoro wa mĩrĩre na marĩrie mũno ũhoro wa mental health, na nĩgetha tũthondeke mĩciĩ itũ, tũthondeke bũrũri witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.